Wa mbere ni kurehe ndumiriri yakwa ya macakaya muciĩ uyu muno muno kwi mundu gwitwo Mheshimiwa Kongo Smart, muthuri turithanagia wira nake wega, muthuri utari ngarari, no muthuri very firm, na arugama na kihoto, arugamaga haria kiri, na ndakoragwo no horo wa kwenda mundu tondu wa mauthi, ni mundu wa kihoto. Na ni murata wakwa ni tutorithanĩtie nake kahinda karaihu, na ni murata wakwa na atanĩra gĩtĩ, koguo pole na ukiamukire rambi ciakwa na cia family yakwa. Dauma hau ni ndaigua maundu maria mario guku, na ni kwario maundu maingi, na kaingi tugaga ibuku ria thimo haria 17 twanjirie kamuhari ga 27 hau 28 kirikaniro ni gitwiraga ati mundu mugi ni athima miario yake, na ati ona kirimu kigi karagikirite kiahota kuoneka ta gigikuuku tini ni kirikaniro ni ibuku ria thimo. Koguo mundu ndigukienda gwitenderia ndeto icio gukira hau tondu ciunagwo rukomo kimenyeka atia, na ndigwiciria riri ni ihinda ria guka kugia na maundu ma gucokaniria tondu tukite gucakaithia mundu gwitwo Kongo Smart. Na mahinda ma campaign tukoretwo namo, mwaka muthiru turari guku, turari na ikero, turathiuruka guku tugiethaga kura, tukiraga andu aya makaugo ungi, na githongo gikwira handu hau wagera Kongo no gukurunda ti akiwe muno no ndarora andu aya nitaguo mekire, na andu aya nie ndimoe igego rithekagia itimu, na andu aya no maguthekie, na ndugakenio ni kiro ta nyoni, mahota guthekia macoke makuhaure o aya urona tondu twari o haha na magiguthekia muno na gukirumanwo na gukirwo maundu maingi. Twaikarite haria hindi wari haria wahunjagiria haria kona iria, koguo no uraririkana. Koguo njuge wendi wa andu aya ni wekikire, na twitikire uguo niguo gwathire, na ithurano ingi igekwo 2027 andu aya ni mageka uria makenda. Kwa sasa kuna serikali ambayo imeketi, na serikali iliyoketi inafanya kazi kadri ya uwezo wake na kadri ya katiba iliyowekwa. Kwa hivyo tupatie nafasi watu waliochaguliwa kufanya kazi. Mundu wetwo Kongo Smart toge mwaruka tha ici ndewira angehota kuruta, no tha ici ni njui ni atugatĩire andu aguku, na tondu tuthianagia nake ni njui ni amatugatĩire na njĩra ĩrĩa njega. Koguo ndikwenda gukiria ndeto icio hau. He athuri mari hana ni mari miario mega kuma kuria na Ikuru. Karibuni sana hapa Kiambu na karibuni sana hapa Gatundu. Uhoro ucio wario ni mu chairman wa Besa ni mwega, no uhoro ucio dukinyete bunge. Miario ĩrĩa ĩraragio kuria Karen wega uthathaurire andu ati riboti iyo ni kuri uthomire ndioi tondu ndirehetwo bunge tuthome. Maundu mau no uko makire maundu ma mitambo na kanua ke mata kaingi gatiaga wa kuga. Koguo riboti iyo ni guka na ni njui ni guka kindu mweri wa 2 ni tukame discuss, na twakora ha tukihanira na bwana muri madamwira uhoro wigie county government. Kindu kia mbere kiria nyonaga kina hinya muno ni ati besa cia kuramata county assembly cigeraga kwi governor. Nikio county assembly itakoragwo na independence yayo, na nituraruta wira kuhakikisha kwamba county assembly ni erugamia nigethe hote gucira maundu mayo itegwitigira na itekugwoyohio ni governor ule wikarire giti. Na ucio ti thina wa guku, ni thina wa kundu kuria kuothe, ni thina wa Kenya yothe. Ona gutuika ithuĩ turi andu a Kiambu ona moigwa kwina mbara, na gwiciria he mheshimiwa uguo gwiciria ni kahura ni twikarire kuria Karen na tukirikanira andu aguko at least governor na MCAs aguko makiwithaniria ati ni undu wa kuiganania maendeleo ni meguthondeka at least milioni 10 o ward kumanagia na mwaka uyu guka. Na uguo ni wega andu maikarite thi makaiguithania tondu andu aria matuthurire ithuothe o mundu ogitura kire nakio ni andu aya na nio tuheaga motungata. Koguo hau no harathie wega na riboti iyo yoka kule tukamicirira. Ndiguku kia Mwangi na ndiguka Lembu guku Matagi-ini, uhoro wa barabara ya
Kathage Kahuguini Wakimanga na Ukaha Magemio Nyehoro Iruo tondu fareo ni tugia muno na andu aria moe ni moe ati mwena ucio nani ni ngoragwo kuo na ni ndi biacara ndutaga kuo na ruo ruria rurari andu aku rundiaga o undu umwe na nikio muthenya uria andu anduthi mabangite maandamano guku ni twaririe nao keheri-ini ngimwera mundeithiririe gwikira pressure tondu ona kundu kuria iguru twathi kwi ministry tondu tubesha turia twikuo ni twigoto nigetha kwagia pressure tuonekane tubesha twabe tucoke na guku na turaiguithanirie na DG wa Kera ati ona ngorwo contract yo ni hete na contract yo hetwo mundu witagwo Hichiang na Hichiang tiga ni mathire maria thirikari enaguo enamo make agirwo kuro fareo agiaka na mundu witwo MCA King'ara we ni uwi tondu mutongoria na ni uwi contract ri heanagwo na ni uria guthia contract ya heanwo na ni uwi watho uria huthagirwa wa gutunya mundu contract uira wa mane ati mahinda ma gutunya Hichiang contract ti makinyukie watho koguo kiru kiria tungika ni tumu thaithe kana twarie nake kana twethe mbeca tumurihe thiri uria naguo kuma kuria wa Mwangi guthie Kamunyu guthie barabara ya kuria Mukinye na mbeca icio ingi nigetha acoke site uguo ni tureka but tondu ni wega kwiranaga uhoro wa ma na twarora ni turonaga mbeca icio itingioneka mweri uyu kana mweri uyu ugiuguka no cio nekire kuma mweri wa iri turarikanira nake abe acoke site abeke at least tumaundu turia tunini twa gwika first aid kwambe kugereke na koguo ni njui gwikinya tukiajiria tutanathie thiguku ni tugukorwo twikite first aid nigetha fareo at least igereke wa mwira ikiritwo rami uria yagirire guku tuli thukuru wa Gakunju ni thukuru tureciria na nituraritie na mundu gwitwo Kongo Smart no ni moe gutiri hindi mbeca ciganaga ona gwaku mucie mbeca itiganaga na koguo tuthia tutwarite maundu kahora kahora uhoro wigi githomo kuria thukuru wa Kiamwangi gwiciria bwana Kongo Smart ni twathie mathiko ma mundu gwitwo Kioni ndaugire ntugwaka thukuru ucio na niturikitie tugekira tairo tugekira mabati kuria guothe kurauraga na ni kwega thukuru wa Kahuguini uria tukuhiriria haha niturikanitie naguo thukuru wa Kagera taguo thukuru wa Kiganjo na riu guku tuguka guku next thini wa budget iri ngiroka koguo mutiriganire na tutingiriganirwo ni andu na tutingihota guthukania uhoro wigi githomo tondu ciana citu imwe korono iri itagire kanya wega ga guthoma ni tuona opportunity ria maimitwo na kwa guthomithia mwana ni takuna mwana maguru na kumuima kanya ga gu compete na andu aria angi fairly koguo nie uhoro wigi githomo ti uhoro tugikoro tugithaka na ti uhoro tugikoro tukiaria na itheru ndikwenda kwaria miario mingi bishop tondu wi guku na ni njui ukirona wira mwingi no gukorwo wikarite hana ugetikira gututirithia nginya mahinda maya no gitio no ni gwenda kuga u no tuture tunegenaga no tutagietha solution na twethe kihonia kia mathina maria twinamo tunanire njungwa twarie irumi na kugamba na gukubarabara itiri hindi ingirehe solution andu matwira na gukumekirite kufia magitengeraga gutire mbembe irakuririe no andu aria macokire mugunda makihanda mbembe kuragia kimera turagia mbembe thogora wa mbembe urangwathi thirikari ino maundu maria turakorire na maundu maria mekuna ni maundu matwire na ni muwi bishop ni ukunjira ati ugukora nginya githii kiria bishop wikirite gitiumite bururi wa Kenya indo iria ciothe twina cio guku nginya migekeno gutiri kindu turagura kana turathondekera bururi wa Kenya ciana citu ikuruta kuma ira na makambuni mane mo mandikaga ciana citu koguo no nginya twitikanirie hanini ati umuthi nie ni njui ti kwega no rucio rwi bata gukirwo umuthi no uri umuthi no korwo ndukona gia kuria rucio na ta thirikari no nginya tuheane uhoro uria wi wama kiratu ni kiraruma na musifi ni mugathe muno no rucio rwitu ni rwegega tondu twatiga importation ya indo iria ciothe tucokete gukorwo tukiimport guku ati ha tuikarite twikare bugatagati ga Central Province
kindu giothe giguku ginya ite ginya hema ginya t-shirt ire wikirite ginya macicio ginya iratu gutire kindu kiumite bururi uyu turatwarite ciringi 22 trillion ciratwaritwo ni andu individuals mwaka urathirire thiini wa mabũrũri manja 22 trillion na budget ya bũrũri ni trillion 2.7. It is not possible, it is not viable ati ginya orire tutigitikira guthie hau he mundu uthoreka mariri tuikarire kana giti ona stool no ginya thirikari mumwitikire ikinyithie kuguru na mutigetikire kuinio rwimbo na mumwitikire ta gitiro ndeto iria cia hura thirikari iria irecirio horo wa rucio rwitu ndikwera kwaria muno ndeto icio but yida muthaitha ndinyihitie muno mwitikire tu support thirikari ino tondu ona thirikari ya Ruto ege fail ti Ruto wa fail ni ithuĩ twĩ gũkũ ni ithuĩ tũigua ruo rwa ciana cia gũthiĩ gũthoma Ruto agathiĩ kwao acoke Sugoi ithuĩ tũtigwo na thĩna so gũtirĩ tũgĩikara haha twĩrane to celebrate ati Ruto ni ara fail. Ruto is not failing, it is Kenya that is going to fail. Ũcio nĩguo horo ũrĩa wĩ wama tũtingĩikara haha twanjie kũhũra rũhĩ ati the country is failing. No. And where I'm sitting, from where I sit, I can tell you that today is not good, but our tomorrow is better. Keginya ndeto icio hau. Kongo, pole sana mheshimiwa na familia yenu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante sana niko heo kanya gaka rigi bishop dero thome speech ino no reke tujige one thing itana thoma speech na bishi tukugeithie tugikwira mathina maria twinamo tondu ni maingi na asante sana ulinisauri vizuri lakini pia wewe hukuwa na kadi Mwenyezi Mungu ndiye alikuwa nayo ginya icio hau nigetha tucoke mwena wa kigongona uyo no aidi ndutigagwo na heno tigana na kagombe ni mugathoreki ndũngĩũka hihinya kĩng'ang'i wĩcirie atĩ no kuma rũĩ gĩtagũthĩte maĩ ona ndĩ harĩa ndaconokera mũbishopu nĩkĩa gũtinda tindĩka tondũ niĩ ndeto ciaku ndĩ nacio rĩu we kuwa mpole na by the way ukiniona mahali unajaribu kumeza mate na kuweka ingine kwa mdomo unakuwa mpole. Jua mimi ni mwana kanisa na pia ni mwana siasa. So nikikuguza mahali najua mahali nazistahili kuguza. So wewe kuwa mpole. Tafadhali. Ithuĩ turarĩra nĩ kahũa na iria ndeto icio ingĩ mwena cio ithuĩ tũtirĩ na bata nacio. Turorete gĩthomo Januari nĩngwete irio twĩre mbaca rĩu gũtwĩtĩra ya milioni cigana. Rĩu ĩkorwo wabici yaku ndĩkĩrĩ na kĩndũ rĩ no ũnegenire nĩ mũtungatĩri na acirika nĩ makũririe rĩ. Woi Ngai andũ a Gatundu no Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Chairman wa kanitha, tafadhali neno moja ili tupatie askofu atumalizie ibada na awe kungusmati uwe tayari kurudisha shukran kwa altar na wageni wetu wale wako hapa siku ya leo. Chairman. Mwena wa kigongona my bishop na pastors atwena kigongona-inĩ na deacons na arata na ageni na heshimiwa aria mokite guku ni undu wa gutusakaithia guthie kana gutigwo kwa Damaris muriega inyuothe muriega ringi ha maritwa njitagwo Lawrence Githongo.